Thukuru wa muthingi wa Komuthai Comprehensive ni urikitie kuheo uthio mweru thutha wa irathi, cioro na nyumba ya kurira na micemanio guthondekwo ringi ni ruhonge rwa Safaricom M-Pesa Foundation, undu uria kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru Ndagitari Jemima Nyambura augite ukwacirithia gikiro kia mathomo. Cukuru wakitwo in the 50s na ni uthomeire andu aingi no ni urakinyite handu irathi cigakorwo citire in a very good condition, na through Safaricom Foundation ni turahotire go spend 22.5 million shillings turamakira irathi njeru, turarifurbish irathi tigwaka turakire njeru ni kurifurbish tondu foundation yari njega, turamagurira desks na ite, turamakira ICT lab njeru, science lab njeru na cioro njeru. Thini wa mugaruruku maria makinyanirio ni hamwe na thukuru uyu gwakirwo rabu njeru ya ICT iria irikanite igukorwo iri uteithio munene hari gukinyaniria mabataro ma ciana thini wa mutaratara wa CBE. Na gwiciria in the whole of Komuthai na Kiambu County, cukuru niguo wa mbere gukorwo na facilities ta ici tondu wa the new curriculum ya CBE ti andu aingi mena science lab kana ICT lab, riu koguo aya mena advantage na ingenda kumera ati mekire kio na take advantage of the facilities menacio na niguo mahote guthoma wega na mekigeranio wega. Murutani munene thukuru-ini uyu akiuria aciari kwaga kuiga rucamio thi amu kuhaguka kwa mitugo kuri ciana o kuma micini nikuo kuracungiriria mathina mathukuru-ini. Ujuge aciari aitu support ciana na kumarihira marihi manini maria me public school ni marihi manini reke itu marihire. Gwakiri uguo aciari thukuru-ini uyu magitugiria mogaruruku maria makinyanirio makiuga ati urari mutiganiririe na njira njuru. Thukuru uyu urari umwe muriganire ona despite kuruta andu meigweta na andu anene, no tugakenera giko giki kimwe giatha gia ku give back to the society through Dr. Jemima. Igiapil kuri okorwo ni student kana the pupils aria marathoma hamwe na aciari magwo ni ku make use of the facility na macihuthire wega tondu hinda kwaga breakdown ona mbeca cia maintenance na repair ikoragwo cithi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ni njitagwo Weru wa Mwangi.